Accident opposite A Plus Motors towards Thika town, towards Thika Road, towards town Thika Road. Kwoguo ũngĩũka na Nairobi harĩa A Plus Motors hena accident, kwoguo no nyende wĩbange. Ĩ no ũthiĩ ũingĩrĩre harĩa Rwesambu, reke ngũcanũre, no wĩingĩrĩre service lane, ũingĩre Rwesambu, ũthiĩ ũingĩrĩte ũguo, ũgerere na kũrĩa Thome, ũthiĩ na no ũgerere Kiambu Road, weherere jamu ĩ hau. Kwĩna accident. Aya. He mũndũ ũranjĩra Manyarĩ njarĩriai mũndũ kwa ihinda rĩrĩ abana. Mũndũ rĩu haha rĩu we wambe wĩcarĩrie ndũkanoige nĩ ithuĩ twagũikirie gĩterenge-inĩ. Ta rwĩmbo rwa Kamaru rugaga atĩ oragia atĩ ngũria hihi wandĩkĩte kope cigana, tondũ harĩ ĩmwe ngwenda ũtwarĩre nyũkwa na ĩrĩa ũngĩ ũtwarĩre mwarĩ wa maitũ Nyĩrĩ, tondũ nĩwe watũmire ndonye mũtondo-inĩ. Rĩu gũcaranĩria mũtumia kana mũthuri rĩu no harehe thĩna, tondũ mũndũ rĩu ũriugaga nĩ ithuĩ twagũikirie thĩna-inĩ. We amba wambe wĩcarĩrie. Hau nĩ twarega. Mũndũ ũgwĩtwo Pato wa Paradise Mattress, good morning. Aha, ũranjĩra inyuĩ mũrateithio nĩ solar. Sawa, na ũranjĩra no ũrendia kĩndũ gĩgwĩtwo Paradise Mattress Center Ruiru. Alright, mũgeni wakwa nĩ aingĩra. Mso thitima no igũgĩcoka, nĩ tũgũkĩhoka Ngai maũndũ nĩ megũka wega. Alright, na gũkũ kĩndũ kĩrĩa tũrahũthĩra nĩ generator. Thank you. Chalo ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na mũndũ gwĩtwo George Kagima mwena nyina wa Ngarĩ, mũgeithĩke mũno mwĩ kũrĩa Ngacura, kũrĩa mwena wa Naikuru, na njokie ngatho nĩ tondũ wa mabati maku nĩ makinyire, na njuge mũndũ wothe wagũrire mũcumarĩ, ibati kana kĩ kana charo nyũmba nĩ ndĩku. Rĩu ona nĩ kũrĩkia, rĩu nĩ final touches irekwo. We thank God ya mũndũ ũgwĩtwo Mamshege. Na Ngai witũ arokũririkana we wĩ harĩa ũrĩ, we warutire mũcumarĩ waku ũkĩruta ibati kana nĩ yarĩ 10 kana 50. Ĩ we Ngai arokũririkana tondũ wahandire nyũmba nawe ũgethe nyũmba. Rĩu rĩ tũkĩrĩ na mwarĩ wa ithe witũ. Jambo. Kwega biũ. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Ĩ we wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Hana Nyambura. Hana Nyambura. Ĩĩ. Ĩ mũthoni, ũkĩrora ũguo thitoo itũ twĩna ngacibũ ona aroka nacio ĩ. Ĩ rĩu koguo mũco rĩ, ona rĩu ũguo ũkaga ĩ ũkamba ũkanyitĩrĩra ngabaũrũ anga ĩkĩ ĩ he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ grace yumanaga na rĩrĩ, you tap the grace by serving it. Wanyita rĩu rĩ, tondũ nĩ nyona nĩ wendaga ũgatuĩka ta wa kĩrumba rĩ, hĩndĩ ĩrĩa gũkũ ũkamũcabu ha, nĩ nyonaga ta wendaga ũgatuĩka ta ũngĩ nĩ ũrĩkũ ũngĩ, Gatonye, yes, ũkamũcabu rũcinĩ. Rĩu kĩndũ kĩrĩa wĩkaga nĩ kũgaya, ũgayaga grace ĩyo nayo, ũtugi ũcio naguo na manyarĩ ĩ na ũguo rĩu gũtũmaga ũkahiũka ũgoka ũgeka ũguo. Rĩu nĩ kũgaya ũgayaga ĩ na serving ndĩtũmaga atĩ ũtuĩke atĩ wĩ mũndũ less, hapana. Jesu oigire atĩrĩrĩ, wenda gũtuĩka mũnene rĩ, wĩnyihie, wathĩke, ũtungatĩre andũ othe. Ũguo nĩguo kũhanaga mso. Mũndũ ũgwĩtwo Elisha rĩ, athire agĩserve mũndũ ũgwĩtwo Elijah, agĩcoka agĩtigĩrwo double portion. Aringire ciama nyingĩ mũno gũkĩra iria ciaringĩtwo nĩ Elijah. Nĩguo gũthiaga. We harĩa hothe ũrathikĩrĩria, ũririkane if you're a young man or a woman, harĩa hothe ũrĩ, grace ĩrĩa wendaga kũgĩa, mũndũ ũrĩa wĩnayo ũmũserve. Njokere rĩngĩ, grace ĩrĩa wendaga gũkagĩa kana ũtugi ũrĩa wendaga gũkagĩa thĩinĩ wa gũkũ thĩ, either kana nĩ handũ wĩra-inĩ wendaga gũgatuĩka CEO kana wendaga gũgatuĩka kĩrĩa wendaga gũgatuĩka, mũndũ ũcio wĩ igũrũ rĩaku rĩ, mũserve, ũmũtungatĩre. Nĩ mũndũ nĩ agaithagio kĩrĩa you tap directly kĩrĩa mũndũ ũcio enakĩo. Ndakũhe example ya mũndũ ũgwĩtwo Elisha, acavire Elijah, agĩcoka akĩgĩa na double portion of his power. I have seen it happen. Hĩndĩ ĩrĩa ndaokire gũkũ nĩ kũrĩ andũ ndarutire wĩra ndĩ rungu rwao. Wa mbere nĩ Njogu wa Njoroge, wa kerĩ nĩ Gatonyo wa Mbũgua. I served them tondũ nĩ ndarĩ na revelation ĩyo, ndĩrenda gũgatuĩka presenter tao, so I served them. Wanjĩtia kĩndũ ngakũrehera, ona ndĩrĩ mũraihu oro ũguo, ngaguthũka na ihenya ĩ ahiũkĩrwo ngarĩa mũri. Yeah, it happens. Ngarĩa mũri itarĩ na kĩũru ngoro tondũ kĩrĩa ndĩrenda kĩrĩa nakĩo nĩkĩo ndĩrenda ngĩgaya no na ngũririkanie ngwĩre the grace that you despise it cannot serve you. Kana ũtugi ũrĩa ũhũthagia kana kĩrĩa ũhũthagia we ndũgakĩgĩa. Angĩkorwo we wendaga gũgatuĩka MCA kana MP tia ũcio wa kũrumaga acio me itĩ-inĩ kana kũhũthia ũguo mareka. Serve that grace nĩ ũgacoka nayo rĩu ningĩ ũmĩgae. Na ndarĩkia ũhoro ũcio tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. My sister we wĩtagwo? Njĩtagwo Hana Nyambura. Hana Nyambura. Kuma kũ? Kuma Naikuru Njoro. Kuma Njoro. Rĩu rĩ nũ ũrĩte? Nĩ mwanake wakwa. Etagwo Douglas Mũrira. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, Njoro kũhana atĩa? Rĩu kĩmera nĩ ũrona kĩgĩũka wega? Njoro gũtiĩrĩga mbura, yani mĩena ĩmwe na ĩmwe. Okay. Gũtiĩrĩga mbura. Nĩ gũka. Koguo mbembe ciĩ mũgũnda. Nĩ ithukĩte kana nĩ kũmira? Nĩ ithukĩte. Ona itigarĩtio hanini kũrĩa rĩu ciakũrire. No gwĩ kũngĩ rĩu ona nĩ matemire mabebe. Igĩtomithio. Nĩguo gũgĩthiaga. Haya, rĩu rĩ karibu sana gũkũ kwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ na nĩ njũĩ nĩ mũtũnyitaga wega kũrĩa mĩtambo-inĩ. Githĩ tiguo? Njanjo nĩ ĩkinyaga? Mũno. Na nĩ njũĩ thaa ici nĩ marathikĩrĩria. Hanyu hetagwo atĩa? Haitũ nĩ nyumĩte rĩu Njoro Kĩwanja. Kĩwanja. Andũ a Kĩwanja Njoro ndamũgeithia mũno. Mũndũ gwĩtwo Mũhesh ageni aitũ nĩ marĩkia gũkinya maigana ũna kana tuma o ũrĩa tuma o ũrĩa tuma na harĩa nĩ harorwo harĩa nĩ ũndũ wa kĩkĩ karĩa karĩa na nĩ ndarĩ gapostire karĩ kũndũ gũgwĩtwo hau thona nĩ wacorwo nĩguo nĩguo na wa all right Ngai akĩrĩ oro mwega na he kana kangĩ ningĩ ge kũrĩa ke borithi na ndendaga tũbange ũrĩa tũgũthiĩ tũkoe nĩguo kagũthirwo nĩ ngari gagĩtihio na ti mũno gakĩoywo nĩ mũthigari agĩthiĩ nako borithi nake nĩ ngũhingũrĩra nyamũ ĩyo. I don't know wacorwo nĩ andũ arĩa metagwo makeup artist. Nĩ inyuĩ mwacorana? Okay. Na nĩkĩ Muso atarakenerera ũndũ ũcio? Ũru wa Muso, Oh, njuĩrĩ. Sawa. Na he kana twarĩrie ũhoro wako getagwo Stephen Muo Kalonzo. Nĩ Kilonzo sorry. Mwana ũcio nĩ twakorirwo tũkĩmwetha mũthenya wa Saturday na aciari ake marĩ haha. Rĩu kana kau nĩ mũthenya rĩu nĩ gakoretwo nĩ ta kũrehwo karehirwo kaone harĩa hakuhĩ na septic. It's very sad. Na tũgaikara mahinda-inĩ moru mũno rũcinĩ ũkahoyagĩra ũgatiga wahoera ciana ciaku ũkera Ngai ma akũnyitĩre tondũ andũ nĩ mathũkire mwana ta ũyũ akĩũragwo nĩ mũkũririkana aciari marĩ haha marĩ kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo maumĩte kũ moimĩte 45 na nĩ amahatha rĩu kana kamwe rĩu kau rĩu korire rĩu karonekire septic tank-inĩ ge gakuo. Poleni sana kũrĩ family ĩyo na Ngai witũ. Anyway ahorerie family ĩyo. Rĩu rĩ mũndũ wa kũrĩa Njoro rĩu rĩ karibu sana. Asante. Sawa. Rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo ũyũ kũũra nĩ Mũrira. Mũrira rĩ nĩ waku wa kaigana? Nĩ wa mbere. Nĩ wa mbere. Nĩ waku wa mbere. Na orire mwaka wa twĩrĩgaine nake December ya last year. Last year koguo nĩ 2023 2022. Rĩu rĩ mweregaine nake Njoro. Nĩ gũka okĩte? Ekire ũguo mwanake ũcio ĩ. Ndĩrenda warĩrie haha kameme-inĩ kau ka blue. Ekire kĩgeranio gĩake gĩa KCSE. Ĩyo nĩ form 4. Mwaka ũyũ wekirwo gatagatĩ-inĩ mweri-inĩ wa 3. Rĩu eka kĩgeranio kĩu akĩnjĩra arenda gũcokera. Niĩ naniĩ kũringana na mahinda marĩa ndarĩ namo ndingĩetĩkĩrire acokere. Tondũ ona hĩndĩ ĩyo athomaga athomete na mahinda marĩ maritũ. Kũrĩa ona maratathi make yani matũire cukuru. Tondũ mwaka-inĩ ũcio gatagatĩ nĩ ndahĩrĩirwo nĩ mũciĩ. Na baba wao arĩ na thĩna wa mũgongo. Hĩndĩ arutaga wĩra wa petrol station. Akĩoya kũgũrũ kwa rori. Kwa rori akĩthenyũka mũgongo rĩu arĩ na therapy atendaga medical. Rĩu mũrigo ũcio ũkĩhana nĩ ta wakwa. Koguo rĩu ũkĩona hatirĩ bata wacokere. Nĩwe warutĩte idea ya gũcokera? Nĩwe warutĩte tondũ rĩu nĩonaga nginya rĩu maratathi marĩa ndicugurikaga na cukuru tondũ ahana ta areringĩrĩria cukuru. Agakorwo we nĩendete cukuru mũno. Rĩu agĩtindĩkĩrĩria ona korwo arĩ wa gũkua ngoro we ndangĩekĩte kĩgeranio kĩu. Rĩu ndagĩka ya mũico nĩagĩkire kĩgeranio. Rĩu haha anjĩraga acokere rĩ, anjĩraga acokere ecirĩtie nĩ ngũrĩha mwaka ũmwe nĩgetha ahote agĩthome. Rĩu tũrĩ o hau tũkĩambia gũthiĩ nake ciĩbarũa. Gwakinya mweri wa 10 rĩ, mwaka-inĩ o ũcio akĩhũrĩrwo thimũ nĩ mwanake wa my brother wĩ gũkũ Limuru. Akĩmwĩra ũkai nĩkĩ mũreka? Akĩmwĩra twĩna mamu gũkũ no kũhacũ tũrahacũ. Akĩmwĩra ndũgĩũke ũgerie kana nĩ ũgũkĩona nabathi gũkũ kwa barabara. Oka agĩkĩgeria na akĩhota. Rĩu akĩruta ũcio wa 10 thikũ iria arutire na wa 11 na agĩũka Dithemba. Oka Dithemba akĩnina thikũ 2 rĩu gwitũ na agĩcoka rĩngĩ. Acoka rĩngĩ rĩu kuma hau mwaka ũcio rĩ, nĩguo rĩu ambĩrĩirie mathĩna, agakiraga nyũmba ta thikũ 2 agatĩra ũguo wĩra. Ona niĩ ndaranjarĩria na ndararĩria rĩu mwanake ũyũ wa my brother tondũ rĩu nĩathiĩte akeikaria agakiraga ũguo. Rĩu rĩa mũico nĩakiugĩte Dithemba ĩyo rĩu erĩga nĩakiugĩte nĩegũka mweri-inĩ wa 5. Rĩu niĩ mweri-inĩ wa 5 akĩhũrĩrwo thimũ nĩ kairĩtu gakwa maumanĩte thutha. Ahũrĩrwo thimũ agĩkorwo e mũteja. Akĩmũhũrĩra ta thikũ 2 agĩkoragwo e mũteja. Rĩu niĩ ta mũciari ngĩkĩoya ikinya rĩa kũmwetha na ndahũrĩire rĩu mwanake ũyũ wa my brother. Ngĩmwĩra ndĩrahũrĩra Ndagi thimũ ĩ na no mũteja ĩ na anjĩrĩte nĩegũka mweri wa 5 ĩ na ona tũtiaranagĩria aikaragwo ahoretie thimũ. Akĩnjĩra nĩegũthiĩ kuo tondũ we nĩambĩte gũtiga wĩra rĩrĩa onire marathiĩ thikũ ta 10 rĩngĩ he mweri matirathiĩ thikũ ciothe. Akĩnjĩra nĩegũthiĩ kuo arore nĩkĩ. Athiĩ ndamũkorire. Athiĩ mũthenya wa kerĩ nĩguo amũkorire nyũmba akomete. Akĩmũria nĩkĩ ũtoyaga thimũ ya tata tondũ rĩu ũcio gũkĩnjĩta tata. Tondũ rĩu we nĩwe ũngĩrahũrĩrwo thimũ direct nĩgetha mũciari waku agakĩmenya thĩna waku ũrĩa kũragĩthiĩ. Akĩmwĩra nĩ ngũhingũrĩra. Rĩu ũrĩa akĩrwo ũguo agagĩcoka mawĩra-inĩ make. Niĩ ngagĩeterera thimũ ndarĩa ahingũrĩra. Ngĩmũtũma rĩu mũthenya wa 3. Tondũ rĩu ũyũ mwanake nĩahũrĩire thimũ akĩnjĩra ona wĩra-inĩ aroria akerwo rĩu ndarathiĩ nginya wĩra. Amũhũrĩra rĩu acoka kuo rĩa 3 rĩ, akĩmwĩra mimi siendi nataka kwenda shule. Rĩu kuma hau kwenda shule acoka kuo akorire rĩu nĩahama ndahingũrĩire thimũ rĩu ũguo. Kumania na hau o hĩndĩ ĩyo mweri-inĩ ũcio rĩ, nĩguo rĩu atũmire we message akĩandĩka niko maraba. Ngoro yakwa ĩkĩhana rĩu nĩyahorera. Tondũ at least nĩwakĩigua mũndũ e sawa. Message. Rĩu kumania na hau rĩ, nĩgwacokire gũkĩhũrwo thimũ gũgĩtuĩka atĩ nĩonekana mwena wa Kiambu ahana ta atahete fahamu. Rĩu kumania na hau nĩtũkoretwo tũgĩthiĩ kũndũ kũingĩ tondũ rĩu mwanake ũyũ wa my brother nĩtwakĩwacirianaga akĩmwethaga gũkũ na mbica ũguo na agĩthiĩ akĩriboti rĩu haha Limuru borithi. Rĩu agacemania na arata akĩmoragia ũguo rĩu athiaga o ũguo na nduthi agĩcokaga mawĩra-inĩ akerwo ũcio augaga nĩegũthiĩ na manga tũgakĩoya magũrũ tũgathiĩ. Akerwo ningĩ augaga nĩegũthiĩ Tigoni ningĩ tũkawacoka. Rĩu harakinya handũ ndĩranoga kũmwethaga. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Ehithaga nĩkĩ? Rĩu hau nĩguo ndigagwo nĩkĩ na tũtiakĩhĩtanĩtie. Kana nĩ ũhoro ũyũ wa kuga thukuru? Rĩu ndĩciragia niĩ ngĩciria nyonaga tarĩ ũndũ ũhana ũguo. Tondũ rĩu rĩ nĩ wamũhete chance ũkĩmũthomithia nginya form 4. Ĩĩ. Nĩ tiguo? Ĩĩ. Koguo we matiarĩ mahĩtia maku nĩwe ũtanyitire grade K? Anyitire rĩu hĩndĩ ĩyo atũraga aingatagwo ũguo rĩu ke njuge he ta tamu athomaga ta Tũngiuga atĩrĩrĩ tiarĩ mahĩtia maku tondũ rĩrĩ onake rĩ nĩ arakĩona ũndũ ũkĩrĩ na mbia. Na aciari nĩ ciana nĩ andũ nĩ mekwendwo matige na kũgĩa na kaũndũ kau ka entitlement atĩ rĩu atĩ no nginya atĩ no nginya ũthomithio anga no nginya wĩke atĩa. Arĩa makorire matarĩ aciari rĩu meraga no nginya. Koguo kĩrĩa kĩoneka we ũkahũthĩra kĩo. Koguo angĩkorwo nĩ ũratũthikĩrĩria nĩ ũratũigua we wĩ mwana we wĩ harĩa ũrĩ. Kĩrĩa kĩoneka ũkahũthĩra kĩo akorwo hatirĩ kĩndũ rĩu we ũgaikara oro ũguo na ũgakĩiganĩra na Ngai. Alright, na ngũririkanie atĩ gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ thĩinĩ wa Cheza Sita ũrahũra star 675 hash ũgakorwo we wĩna mweke wa gwĩkĩra namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ gatagatĩ ka ĩmwe na ithathatũ star 675 hash namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ ũgacithombocania we ũrĩa ũkwenda. Nĩ ũkũheo harĩa ha amount wĩkĩre gatagatĩ ka 20 bob nginya 1000 bob coke wĩkĩre pin yaku maũndũ maku magĩikara makĩrĩ chonjo. Draw ĩkagwo instant fair and fair na ũririkane atĩ ũngĩthaka makĩria ma maita matatũ nĩ ũraingĩrio thĩinĩ wa BD boost ya 100,000 Kenya shillings ĩrĩa we ũgũkorwo ũkĩingĩra thaa ithatũ cia hwaĩ-inĩ. Kĩrĩa waigĩrĩra ũririkane kĩrahũrwo maita na 5,000 ũgaikara wĩ chonjo. Ta rĩu he mũndũ wathakire mũthenya wa aretwo Alan Banja kuma kũrĩa Gaciĩ na ahotanire 100,000 ekĩrire ciringi 20 akĩkĩra namba ciake cia mũnyaka nĩ 442342 bas. Na rĩu echonjo we nawe no ũkorwo wĩ mwĩhotanĩri. Na tũraria ũhoro wĩgiĩ mwanake ũgwĩtwo Mũrira nyina e gũkũ. Mũrira rũgano rwake nĩ warũigua rĩu nĩendaga gũcokera rĩngĩ form 4 no mũtumia ũyũ wĩ haha nowe wakĩrĩ baba na nowe mama tondũ ithe nĩ akoretwo e mũrwaru agĩkĩhinyĩrĩrĩka. Mwanake ũyũ ngwĩciria rĩrĩa onire anga gũtirathiĩ ũguo rĩ akĩambĩrĩria kũrehe tarĩ tũbunjo. Wagĩrĩirwo nĩ kũmenya na nĩ wega ciana ikoragwo ikĩrwo atĩ maũndũ mangĩaga ũrĩa we ũgwĩciragia na hau kabere nĩ harĩ wega ũngĩũka. Koguo ũgatiga gwĩciria atĩ that is the end of life atĩ tondũ rĩu ndũnagĩthomithio thaa ici atĩ mũtũrĩre nĩ wakinya mũico. Mũndũ nĩ kumĩra oimagaraga na rĩu we wĩna muoyo waku na Ngai nĩ akũĩ na rĩtwa rĩaku tiga gũtinda ũkĩ blame mũciari onawe umagara. Atigwo mũndũ ũgwĩtwo kana we mũcao gũkũ nĩ kũrehwo warehirwo nĩ mamu wanyu. Mũcao sacrifice icio wĩkaga nĩ mamu wanyu ũkwĩraga githĩ ti kwĩhũrĩra ime bas. Rĩu rĩ nyina wa Mũrira ndenda ũkuhĩrĩrie microphone. Rĩu ithe wa Mũrira rĩ nĩ ahonire mũgongo? Rĩu nĩ agĩrire. Arutaga wĩra kũ? Ndenda ũkuhĩrĩrie microphone. Arutaga wĩra kũ rĩu? Arutagwo cibarũa. Nĩ koguo ndacokire betũrũ-inĩ. Thutha wa Mũrira nĩ harĩ ciana ingĩ? Ĩĩ. Alright. Nĩ sawa sawa. Okay. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mũrira no nyende gũkwarĩria we wĩ harĩa rĩ wĩcire na oigire atĩ rĩrĩa ahũrire thimũ akiuga akĩandĩka message akiuga Maraba. Maraba nĩ kũrĩa mũhaka wa Kenya na Uganda. Nĩ tiguo? Aya, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ acokire kwaria rĩngĩ? Ndaririe rĩu ndacokire kwaria no thimũ twacokire ĩkĩhũrwo atĩ nĩoneka Kiambu atarĩ na mũtwe mwega. No waigire rĩu ũhoro ũcio? Nĩ mũndũ mũĩ? Mwanake ũcio rĩ waugire ũguo mathomaga nake rĩu nĩ akĩiguĩte Koguo nĩ amũĩ. Rĩu augaga ahũrĩrwo nĩ mũirĩtu kuma Kiambu mathomaga onake. Amwĩra nĩ ona Mũrira. Atĩ ona ndekũmũmenyaga nĩguo amũkuhĩrĩirie atĩ akĩmũgeithia atĩ akĩona nĩwe. Rĩu baba wa wathi kũu rĩ Ahũrĩra mũirĩtu ũyũ ningĩ akiuga ona nderĩga kũmuona akĩhana nĩ arenga story ici ũguo. Rĩu ithuĩ tũkanoga gũtinda tũkĩmwetha ũguo na magũrũ. Wa koguo atĩ kũratuĩka onekire Kiambu atarĩ na mũtwe mwega. Ĩĩ. Wow. Ngai arokũiguĩra tha na aririkane Mũrira harĩa arĩ, na nĩ njũĩ guoko kwa Ngai ti kwanju nĩ gũgũtũma tũmenye kũrĩa Mr. Mũrira arĩ. Na angĩkorwo we nĩ wonete mũndũ ũgwĩtwo Mũrira ekũrĩa na gĩtoero nĩ akinya, na gĩtoero nĩ njũĩ ngari ĩrĩa ũrĩ na kameme nĩ we nĩwe twetereire nĩguo ta mbica ta ici igahotaga gũthiĩ thĩinĩ wa mũtambo. O nĩwe ũcio eha. Aya, ũka nguga gĩtoero nĩ mũndũ mwega ona ndarĩ bara e gũkũ. Anyway, nĩ itangatho rĩu ngwĩkĩraga atĩ harĩa ũkuonwo wĩrwo mbica ta ici ta ya Mũrira ndĩrathiĩ thĩinĩ wa TV na rĩu anyway, no nĩ wakinya oro wega. Mbica ya Mũrira ĩha nĩ ũgũkĩte nayo? Ĩgũtũmĩtwo thimũ-inĩ. Yaũ? Ya mũirĩtu uma hau. Nĩ muma na thimũ? Nĩ uma nayo mbica mbica mbica? Mhm. Aya, mũndũ ũgwĩtwo gĩtoero cheza kama wewe, si ndio? Aya, rĩu mbica ya Mũrira nĩ ĩgwĩkĩrwo thĩinĩ wa screen ya Kameme TV nĩguo tũnyitanĩre nĩguo Mũrira witũ tũmenye kũrĩa arĩ, na nĩ njũĩ nĩ ekuoneka. Alright, rĩu rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo waigua nĩ mwaire ikinya rĩa gũthiĩ Kiambu? Baba wao nĩwe wathire Kiambu. Na ndonire mũndũ ta ũcio? Ndamuonire. Mũco tondũ nĩ njũĩ no ũhote rĩ, Chalo ngwenda wambe ũgarũre kamera ũtindĩke gĩtĩ kĩa mũtumia ũrĩa akuhĩrĩrie microphone nĩguo tũnyitanĩre oro wega. Alright, thank you. Mũndũ gwĩtwo Sam Mwaniki Ndiang'oi, good morning. Na geithie your dad mũndũ gwĩtwo Ndiang'oi wa Wambũgũ kuma kũrĩa Mũthũa-inĩ Nyĩrĩ. Kuma kũrĩa Mũthũa-inĩ Nyĩrĩ we have one of our ardent follower. Mũthuri wĩtagwo Ndiang'oi wa Wambũgũ nĩ mũthuri mũkũrũ na ndaiguire mũco tathikĩrĩria haha atĩ akahũrĩrwo mũthuri ũyũ akahũrĩrwo thimũ nĩ cani yake. Ahũrĩrwo thimũ nĩ cani yake rĩ, agakaria akamwĩra atĩrĩrĩ, we ndũwamba ũrenge thimũ nĩ tũkwaria njanjo yathira. Koguo mũthuri ũyũ akoiga we ndekwenda kwaria na thimũ ĩyo nginya ambe athikĩrĩrie kĩ? Athikĩrĩrie njanjo. Rĩu cani yake nĩ endire kũmenya nĩ ndũ ĩyo weco wa kũmenya rĩu nĩ program ĩno twĩkaga atĩ baba wao ndangĩaria na thimũ ĩyo, ndarĩ maũndũ endaga na nginya rĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo njanjo ĩrĩthira. Rĩu nĩ mũthuri mũkũrũ we na mĩaka oro mĩingĩ. Sam ta ndirikanie baba wanyu na mĩaka igana. Mũndũ ũgwĩtwo Ndirango wa Mbũgũ kuma kũrĩa Mũthũa-inĩ Nyĩrĩ, ũgeithĩke mũno na Ngai witũ arokũrathima na agwĩke wega nĩ tondũ nĩ tũnyitagĩrĩra nginya na mahoya. Gatũkũyũ gũtirĩ na thitima, poleni sana. Ona Nairobi gũtirĩ thitima, gũtirĩ kũndũ kwĩna thitima na nĩ njũĩ nĩ gũgĩcoka. Rĩu rĩ, ndĩrona nĩ warehwo wega. Rĩu channel ndĩrenda rĩu ũtware mũtumia ũcio harĩa kamera rĩu ndĩrenda warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Mũrira. Mũrira nĩ waku akaigana? Wa mbere. Nĩ first born. Na rĩu tondũ nĩ njũĩ nĩ ũikaraga ũguo ũgĩciria ũhoro wa Mũrira rĩ. Na tũiga orire kĩrĩa last year December. Na ndeto icio ciothe ciahanĩka mĩeri ĩno. Rĩu haha gatagatĩ-inĩ. Ndeto icio ciothe nginya cia akahũra thimũ e maraba. Cia kũiguĩkana ningĩ atĩ nĩonekana Kiambu mũrwaru mũtwe. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, gĩtiribu kĩu rĩ, maica maku makoretwo mahana atĩa? Rĩu ona ndĩ mwega. Hĩndĩ ĩyo kwaca ndirarĩaga ũguo, ndahinyĩrĩrĩka ngahana mũndũ mũrwaru. Waririkana mũndũ ũyũ? No nĩ ũĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ? Wĩkaga maũndũ marĩa mũndũ wothe atangĩhota gwĩka? Nĩ tiguo? Nĩguo. Ĩĩ. Rĩu naguo toro? Niĩ na ndikomaga ona rĩu. Nĩ ngoraga thaa 9 ĩkinyĩte njikarĩte ũguo tu. Rĩu gwakĩa ngaigua mũtwe ũritũhĩte kwaca riũa rĩara. Ũkaigua mũtwe. Rĩu ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ ndutaga ũtuo ciĩbarũa. Ĩĩ. Na rĩu tondũ nĩ ũkũrara rĩngĩ ũtarĩ toro rĩ, nĩ ũkũhota kũruta ibarũa mũthenya ũyũ ũngĩ? Ĩĩ, Ngai nĩ akũndeithia. Nĩ agũteithagia ũgakĩruta. Ĩĩ. No ndeto ĩyo no ĩkũrĩaga. Mũno mũno. Nĩ kũrĩ rĩu andũ mwanakĩhoya nao? Nĩ tũhoyaga biũ. Ĩĩ. Rĩu nĩ mũrĩ mwagĩtana ũgeta mũtungatĩri. Ũthiaga kanitha ũrĩkũ? Thiaga kanitha wa Lango la Amani. Nĩ mwakĩrire mũtungatĩri? Ĩĩ, ona agĩũka gwakwa. Ĩĩ, na mwakĩhoire. Ĩĩ. Rĩu ndĩrenda wĩtĩkie mwana ũyũ nĩ egũka. Ĩĩ. Ĩĩ. Na rĩu we ũndũ ũrĩa ũkũmakagia mũno, rĩciria rĩrĩa rĩkũmakagia mũno rĩ, nĩkĩ wĩciragia kũngĩ gwathiĩ na mbere, nĩ ũndũ ũrĩkũ? Rĩu rĩ, nĩ ũndũ nĩ ndĩhokaga Ngai rĩ, nyonaga ta akirĩte o ũguo. Ĩĩ. Thank you. Na nĩ wonaga agĩũka? Ĩĩ, ngona agĩũka. Wĩtĩkio ndũkaũte. Amen. Na rĩu tondũ nĩ kũrĩ ciana nyingĩ ciĩ kũndũ iratũigua ta mũrira waku. Na no kaũndũ ka mũciĩ oro ũguo akora mũciĩ. Ũngĩra mwana ũyũ atĩa? Ũngĩra ciana ici atĩa? Ingĩmera makeĩtĩkĩra ũrĩa makora aciari mahana. Tondũ ona no ũhĩtũke kĩgeranio na mũciari age mbeca. No mũndũ akeĩtĩkĩra ũrĩa ahana. Ũrĩa ahana. Ĩĩ. Aka accept situation ĩyo. Ĩĩ, na nĩguo tareke ngũririkanie. Nĩwona andũ arĩa mena mabiacara manene gũkũ. Ĩĩ. Na andũ arĩa atongu. Aingĩ ao ndacokire kũmenya nĩ drop out. He mũndũ ũmwe waigire you hustle like a dropout. Dropout ĩhacũraga tondũ ndĩrĩ na iratathi ta ndigiri kana certificate angĩũrĩra kũrĩo. Nĩ tiguo Chalo? Chalo nĩ kĩ? You has rĩu, okay, sawa. Nĩ hoka kĩrĩa, okay. Koguo kwĩragwo you hustle like a dropout. No nyende ciugo icio mwerwo we harĩa rĩ wĩtĩkĩre na wĩtĩkĩre mũciari waku hinya ndarĩ na hinya rĩu gũthiĩ na mbere. Ndĩrenda gũkũnengera kanya warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Mũrira. Ndagi angĩkorwo nĩ ũranjigua. Na mwĩtaga Ndagi? Kama unanisikia. Ndĩrenda wĩ introduce ũmwĩre Ndagi niĩ nĩ niĩ mamu wanyu na wĩĩte rĩtwa rĩaku gĩtiguo? Ĩĩ. Ndagi, mimi ni mama yako Hana Nyambura, niko huku kwa Kameme nikikutafuta nikiwa na uchungu mwingi sana, kwa sababu tujakosana na ulizima simu. Sasa mahali umefika hata una affect masomo ya wale wengine. Kwa boy hasomagi, wanakaaga wakikufikiria. Kwa hivyo rudi nyumbani tu, ama ukuje huku kwa Kameme tupatane, ndio tuweze kusaidiana kwa maisha. Na kama kuna mtu alikukosea nyumbani, nimeomba msamaha kwa niaba yao. Ona nani ko ndakuhĩtĩirie ũndekere, na tondũ niĩ ndũhĩtĩirie no ũcoke mũciĩ, na ndũgetigĩre andũ, ũke o ũguo hana, ndũkamakio nĩ ũndũ ũrĩa mekuga, ũcoke mũciĩ. Na weka ũguo Ngai nĩ egũkũrathima. Na no nyende ũmũmenyithie rĩu ona afya yaku nayo ti njega nĩ tondũ wake. Niĩ ndirĩaga ona ndiraraga toro ngĩciria ũhoro waku. Koguo ndagũthaitha hingũrĩra thimũ kana ũinũke kana ũke gũkũ gwa Kameme. Na ndũgetigĩre andũ ũguo ndakwĩra, tondũ andũ nĩ kĩhingo. Ndagũthaitha na Ngai akũrathime. Wow. Mũciari ũcio aroiga atĩ no igua andũ a mũciari mũcogo. Tondũ ndũgacinde ũgĩciria andũ mekuga. Mamu wanyu nĩwe is the only one who matters. Rĩu rĩ, nĩwe Ngai nĩ aiguaga. Ũngĩoya guoko gwaku na igũrũ thaa ici rĩ, no wĩre Ngai ũrĩa ũkwenda agwĩkĩre. Na ciugo ithatũ tu. Oya guoko gwaku na igũrũ ũmwĩre ũrĩa ũkwenda. Ngai nĩ njũĩ ciĩranĩro ciaku nĩ na amina. Kwoguo nĩ njũĩ Ngai nĩ ũgũcokia Ndagi mũciĩ. Na we nĩwe rĩũrĩro ritũ Mwathani. Na nĩ njũĩ nĩ ũroka kũhingũra njĩra. Amen. Rĩu ũguo nĩguo kĩhana gũkũ gĩtũngũrũ nĩ kĩambĩrĩirie gũcika na mũtumia ũyũ nĩ mũtumia wĩna kĩeha na mũtumia ũyũ ngwĩciria afya yake nĩ ĩthiĩte thĩ mũno. Ũguo nĩguo wahanaga weight yaku yarĩ ĩyo? Koguo warĩ mũtungu? Nĩ ndunguhaga ingĩgacĩra ngoro. Rĩu niĩ ndakũhoera Ngai akũhe thayũ. Tondũ rĩu Ndagi ndaigua ũkĩmwĩta Ndagi. Tondũ Ndagi nĩ egũgĩũka rĩ, angĩgagĩũka agĩkore mamu wao ndakĩrĩ kuo rĩ, kana thibitarĩ githĩ ndũkuona ti wega? Ti wega. Ndenda wĩyũmie na ũrũgame nĩ tondũ wa ciana icio. Icio ingĩ ciĩho. Ũyũ ũngĩ nĩ agũcoka. Amen. Githĩ tiguo? Kumanagia na ũmũthĩ ũmenye Ndagi nĩ egwĩka atĩa? Nĩ agũcoka. Na Ngai akũhe toro ũgũkome ta kana. Nĩguo ndakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ĩni githĩ tiguo? Ndaumagare. Ithuĩ tũrĩgwĩtĩra Ndagi. Amen. Haya. Amen. We. Wa, rĩu reke ngĩkwĩre maũndũ nĩ macokaga magakĩhiũha mũno. Gĩtũngũrũ na mbica ĩyo ndenda ĩharũrũkio nĩ gĩtoero nĩ akinyire gũkũ. Mbica ĩyo ĩharũrũkio ya mũndũ ũgwĩtwo Ndagi nayo nayo ĩikũrũke thĩinĩ wa Kameme TV nĩ njũĩ nĩ ĩkũharũrũka oro rĩu. Douglas angĩkorwo nĩ ũratũigua na ciana iria ingĩ ciothe iratũigua angĩkorwo nĩ umĩte mũciĩ kana tiguo, angĩkorwo nĩ umĩte mũciĩ na ũkĩũra nĩ tondũ wa gĩtũmi fulani, no nyende ũcoke mũciĩ. Chalo nĩ wona mũtumia ũcio ũrĩa ahana? Nĩ githĩ ti mũtumia mũhinyĩrĩrĩku biũ biũ? Ũcio atiganĩtio mahĩndĩ nĩ mahĩndĩ marathiĩ. Ni mifupa tu inatembea. Na he kiugo kĩa agweta wĩtĩkire ũrĩa kwanyu kũhana. Na he kiugo o ningĩ acoka oiga no ũhĩtũke ũgĩe na A form 4 mũciari age mbeca cia gũtwara university. Ngĩaria ũguo ndĩraria tondũ nĩ nyonangĩte o maingĩ. No ũhĩtũke na ũthome kothi ĩyo na ũrege kũrĩkia. No ũrĩkie form 4, I mean, university na ũgĩe kothi ĩyo na wage wĩra. Koguo kĩndũ gĩa bata ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ kwĩĩtĩkĩra ũrĩa kũhana na wambĩrĩrie kũruta wĩra na ũtige kũiga mwĩhoko waku harĩ certificate. Niĩ nĩ ngenagio nĩ andũ arĩa metagwo dropout tondũ mũndũ ũcio ahacũraga chano ndarĩ ũndũ ũngĩ oĩ. Ndarĩ tondũ ndarĩ, he has no plan B ya lean on lean back kĩrĩa fall back plan ndarĩ. Koguo nĩ gũkĩra rũcinĩ akahacũ. Alright, tũgeithie mũthuri ũgwĩtwo Machoine, thank you so much. Me kũrĩa game na Pastor Ng'ang'a, our Faith Victory Church, Bishop Meshak Maina me kũrĩa Mawanga Nakuru, asanteni sana na Ngai witũ aromarathima na ameke wega. Rĩu karibuni sana. Mwĩtagwo? Njĩtagwo Lydia. Lydia. Kuma kũ? Kĩrĩnyaga. Umire Kĩrĩnyaga rĩ? Ndĩraumĩte o ira. No nĩ ũrati kũu nĩ kũrarĩ na thitima. Rĩu thitima nĩ irorire. Gũtirĩ thitima. Ikĩũra ndĩrarĩ mumu kũu. Nĩ ũrarĩ mumu kũu. Ũraire gũkũ Nairobi? Lydia, wĩtagwo Lydia ũ? Kagu. Kagu? Okay. Kuma Kĩrĩnyaga. No ũrĩte? Nĩ mwana wa sister yakwa. Etagwo? Simon Maceria. Oh, sister yaku ĩkũ? Akoragwo Murang'a. Na we akarega gũka nĩkĩ? Hmm? Aregete gũka gwetha mwana nĩkĩ? Arĩ mũku kĩndũ mweri wa kana. No niĩ ndĩrona rĩu ũndũ ũcio ũthiaga ũkĩmũbinyagĩrĩria ũkĩmũbinyagĩrĩria. Ũyũ Rĩu nake- ona ũyũ nake nũ? Ũyũ nũ? Mũirĩtu wa sister yakwa. Wĩ mwega? Nĩ kwega biũ. Ũhoro waku? Ti mũũru. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũiga mũndũ ũrĩa ũrĩte etagwo ũ? Simon Macharia. Macharia nũ harĩ we? Nĩ my brother. Ĩĩ. Alright. Rĩu rĩ, Macharia mwĩ nake nũ mũkũrũ? Nĩ Macharia. Nĩ Macharia. Macharia orire rĩ? Orire 1990. Eh? 1990. Orire 1990. Oh, aciarirwo 1990 akĩũra 1993. Ke kana kanini. Ge kana kanini. Ge ga 3 years. Yeah. Nginya mũthenya wa ũmũthĩ korĩire kũ? Orire Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga kũndũ gwĩtagwo atĩa? Kagumo. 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 Marĩ na wakĩũra? Marĩ na ithe. Marĩ na ithe. Yeah. Ĩĩ, koguo ndaigua wagweta ithe. Mũthuri ũcio katarĩ nowe baba wanyu? Aca. Alright. Rĩu rĩ, gaciarwo rĩu mathire na nĩ gũthiĩ mathire na ithe. Ĩĩ, nĩ ta gũthiĩ mathire na baba wao. Ĩĩ. Na kuma hau atĩ baba wao agĩcoka atarĩ na mwana. Ĩĩ. Na rĩu baba wao eho nginya thaa ici? Eho. Oigaga atĩ orio ũhoro ũcio? Hau tũtiũĩ. Tũtiũĩ ũrĩa aigaga we. Nĩ arĩorio nĩ mamu wanyu? Tũtiũĩ. Nĩ arĩorio. Rĩu incident ĩyo. Nĩ arĩorio. Nĩ orĩtio. Akĩũrio mwana wa wagĩthiĩ nake rĩ, gwagĩthire atĩa? Gwathire atĩa? Ĩĩ. Akiuga atĩ mwana nĩ orire. Ĩĩ. Nawe nĩ arĩoya ikinya rĩa gwetha mwana? Aca. Rĩu we wĩ hau ũguo rĩ, Ĩĩ. wanjĩra wĩtagwo Anastasia. Anastasia ũ? Mũthoni Gĩcerũ. Mũthoni. Rĩu we wĩ hau wĩ ta mũthoni rĩ, Ĩĩ. we ũtuaga mwana gwathire atĩa? Wĩna hakiri ciaku we rĩu we wĩ ta mũthoni. Tata reke njũrie mũthoni, we wĩ ta mũthoni wĩciragia atĩa? Niĩ ndĩ ta mũthoni rĩ, tondũ nona nĩ mũkũrũ kũngĩra. Niĩ ndonire hena mbica-inĩ ĩyo karũgano kau. Hau nĩho ndarealizire nĩ tũrĩ kana. Na ngĩũria mam. Nake njĩra nĩma nĩ kwarĩ. Na akĩhe rĩu rũgano ũrĩa orire ena ithe. Rĩu ngĩmwĩra no tũkũmuona no tũkũmũcaria. And God willing no tũkũmuona tondũ nĩ njũĩ ako hai e muoyo. Yeah. We nawe tata ndĩroria atĩrĩrĩ, we wĩciragia nĩkĩ gwathire? Ni evidence ya piũ piũ ndingĩbota kũruta tondũ nona hĩndĩ ĩyo rĩu we akĩũra 1993 tiguo nĩ ndarĩ mũndũ mũnene piũ piũ. No niĩ nyonaga taguo mũndũ ũcio akoragwo gũkũ. Na baba oigaga mwana nĩ kuora orire. Ĩĩ, no rĩu ndũĩ ndwĩbota kũthiĩ gũikara thĩ na mũthuri wa sister yaku na matĩ na sister yaku for now. Rĩu hiaca icio tũkũrĩte tũĩ nĩguo orire ĩ. Nĩguo orire rĩu nĩkĩo tugaga atĩrĩ kĩo tũtikĩragwo moraga na makoneka. Rĩu tikĩo tũramenya ithuĩ twamwetha no tũkũmuona. Alright. Mũndũ gwĩtwo nĩ Mũthoni? Yeah. Ndĩra warĩrie your brother, we introduce ũmwĩre wĩtagwo Mũthoni. Na mũciaranĩirwo nake nĩ mũtumia wĩtagwo ũgwete mamu wanyu. Na ũmwĩre orire mĩaka ĩyo. Tũiga nĩ 1990? 1993. Yeah. Na ũmwĩre angĩkorwo nĩ aratũigua, rĩu oke gũkwa njanjo nĩngũmuonia kũrĩa mũrĩ ta mwarĩrie. Sawa sawa. Yes. And kwĩ my brother Simon Macharia, niĩ ndĩ sister yaku mũnini gũgũkĩra, na tafadhali nĩ tũragwetha na wigua mũgambo ũyũ ma ũka gũkũ gwa njanjo gũkũ Kameme tũconnectwo, nĩ njũĩ wĩ muoyo na no tũgũkuona. Tũkoretwo tũgĩgũcaria ihinda inene even social media, no twĩna wĩtĩkio no tũgũkuona. Thank you. Alright. Tata. Yes. Ndwarĩrie mwana ũcio nĩwe ũrĩa ũta nyina. Mbica ya mwanake nĩ harũrũka. Ũcio nĩ ũrĩa wĩtagwo tuma aima. No mwanake mbica nĩ harũrũkire. Nĩ gũka i? Alright. Aya. Rĩu ndĩrenda warĩrie mwana ũcio wa your sister. O barĩa ũngĩkorwo ũrĩ Simon Macharia, ndĩta sister ya mamu waku. No nyende gũkwĩra mamu waku atũraga na maithori kuma rĩrĩa worire, na rĩu nĩ tũĩ wĩ mũndũ mũgima. Angĩkorwo makũbandu ũngĩkorwo ũkĩona nawe tĩbo ũbatiĩ gũkorwo no wega tu wĩyumĩrie ũke gũkũ gwa Kameme kwa Njanjo ona ithuĩ tũkuone ngoro citũ iborere na makĩria ngoro ya mamu waku ĩgĩe thayũ. Thank you. Alright, rĩu rĩ, your sister afya yake ĩhana atĩa nĩ tondũ wa kĩũndũ gĩkĩ? We ti mũrute ona enomo no rĩmwe nĩ aikaraga agecokera ũkona nginya ambia kũrĩra. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũmũ ũndũ ũcio nĩ ũmũ affectĩte mũno. Rĩu rĩ, nĩ njũĩ mwanake ũyũ nĩ tũkũmuona Macharia agũcoka. Na ndĩrenda rĩu Mũthoni Yes. ũthiĩ warĩrie mũkũrũ ũmwĩre eyũmĩrĩrie oro ũguo kana nĩgegwĩka atĩa? Nĩgekuoneka. Nĩgekuoneka. Githĩ tiguo? Nĩma. Na tũthiĩ na mbere na maho Na mahoya. Na mahoya. We Mũthoni ugaga mahoya kana mahoya? Mahoya. We tondũ ũikaraga kũ? Niĩ njikaraga Rwaka. Rwaka. Okay, mamu wanyu aikaraga kũ? Mami witũ aikaraga Gatanga. Gatanga kũu kwĩragwo mahoya. We nawe tata rĩ, ũikaraga kũ? Abai Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga, abai Kĩrĩnyaga. Vandu vetagwo atĩa? Mũcakuthe? Aca. Igũrũ rĩa kĩruga ya banini vandu betagwo kĩa nyũngũ. Kĩa nyũngũ. Kũu nĩguo tugaga maboya. Maboya. Ĩĩ tũkaboya maboya. Na tũkoria atĩrĩrĩ, ngima ĩno nĩ ndonge kana ti ndonge? Tũkoiga ti ndonge. Yakonithio ndingo ya yakũnande tũkamenya ti ndonge wega. Ti ndonge wega. Rĩu thank you so much na mũthiĩ mũgeithie mũtumia ũcio mũmwĩre kana nĩ gegũka. Tiguo? Nĩ thank you nĩ tondũ wa gũka. Thank you. Rĩu nĩ ũracoka na kũrĩa? No nginya. Ngwĩciria nĩ gũkorwo thitima ciacoka ndaigua Naivasha nĩ ciacoka. Rĩu kũrĩa mũraire nĩ kuma? Gũtiuma. Aya, mwahota gũcikora. Nĩ Rwaka ũraire? Alright, sawa sawa. Thank you so much na Ngai amũrathime tũcemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwĩtĩra mwana. Amen. Na ndaigua nĩ mũrabũrire women rep. Nĩ mumo te ithuĩ. O te. Ũcio wetagwo wĩra wa anake. Matigacoka gwĩka ũguo tondũ rĩrĩ andũ maticovaga icio ciao na kũhũrana. Na nĩma. Githĩ tiguo? Andũ a Kĩrĩnyaga mũrĩ andũ ega. Mũno. Mũcere nĩ mũkũrũ? Nĩ mũtigaru banini. Nĩ mũtigaru banini. Endewe ngĩũkandetera kĩ? Kĩrĩa gĩgakorwo gĩ gĩkũrũ kũu. Na ngũkũ cia kũbikania. Cikuo nyingĩ. Aya, thank you. Thank you so much. Ndĩrenda mume Mũthoni na tũthece acio angĩ. Acio nĩ andũ kuma kũrĩa Kĩrũgoya mene Kĩrĩnyaga na nĩnderwo nĩ ngareherwo ngũkũ bikanu ũguo nĩ kuga nĩ ngũkũ ya kienyeji. He mbica ndatũmĩrwo haha ya kũrĩa Mpeketoni, Lamu County. He kana ndatũmĩrwo karabatara surgery na nĩ kamwe ka victims arĩa aya Al-Shabaab mahũrire nginya mwana ũyũ. Anyway, Ngai aromona ona no magakua. Tiga nĩ harĩa nyuma kĩrĩa nyuma mĩtambo-inĩ nĩ njiamĩte mĩthige. No ndikũmeta ithĩ tiguo mũco. No tayo. Ithĩ tiguo? We ũrona atĩa? Atĩ ũgũkira oro ũguo. Alright, na njetereire nengerwo mũgeni ũngĩ mũco ndehera rĩu mũgeni ũcio ũngĩ nĩguo tũthiĩ rĩu ũhoro ũrĩa rĩu ũcio ũngĩ main. Na nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri, he ndũmĩrĩri ĩyo ndatũmĩrwo ya andũ acio a Al-Shabaab. Aya, andũ acio nĩ maingĩre. Rĩu ũcio twa aingĩra no ngari rĩu rĩu reke aingĩre. Twarĩkia ũyũ. Rĩu twĩke atĩrĩrĩ. Nĩ twĩke atĩrĩrĩ. Nĩ tũthiĩ Njoro. Kana tiguo? Tũthiĩ Njoro. Kana Rũitũgi twanga nĩkuo kwega. Aya, rĩu rĩ, mũrĩega? Tũrĩega mũno. Wĩtagwo atĩa maitũ? Njĩtagwo Miriam Wairimu. Miriam Wairimu kuma kũ? Maragwa Murang'a. Oh. Maragwa roimire rĩ? Tumire kĩroko. Na mũtigire gũtara thitima? Gũtiraire thitima. Mwangũcia nĩ mũgũcikora. No gũkorwo. Rĩu rĩ, ta njĩra no ũrĩte? Nĩ mwana wakwa. Etagwo ũ? Kevin Mwangi. Mwangi. Ũyũ mwanake nũ? Ũyũ twĩ nake nĩ mũirĩtu wakwa. Wĩtagwo? Purity Njeri. Rĩu Mwangi wanyu orire rĩ? Mwangi witũ orire mweri 11 Mei 2017. 2017. 11 kana nĩ 15? Nĩ 15. Hatirĩ thĩna, no nĩ 2017. Mũtikamake, nĩ njũĩ mĩaka ĩyo no mĩingĩ we, rĩu nĩ mĩaka yathiĩ 6. Mwangi nake akũra aigana atĩa? Arĩ mũgima? Akorirwo ima cukuru, agĩũka gũkũ Nairobi, akĩanjĩrĩria gũtwarithia nduthi. Rĩu 2017 rĩ, mweri ũcio waigua wagwetwo rĩ, nĩguo twareheirwo riboti atĩ ndaroneka. Tũgĩkĩmũcaria, gũgĩthiĩ borithi. Akuagĩra nduthi kũ? Dandora. Dandora. Agĩethwo na ndarĩoneka mũthenya nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Nginya mũthenya wa Nũ wamũrehete Nairobi? Okĩte na mũrũ wa nyina ũngĩ. Ũkoragwo gũkũ. Mũrũ wa nyina wamũrehire. Mũrũ wa nyina arĩ oho? Ĩĩ, arĩ o Dandora. Arĩ o Dandora. Na Mwangi agĩkĩ-disappear. Nduthi nayo nĩ yathire? Nduthi ona nduthi ndĩyoneka. Koguo athire hamwe na nduthi. Nduthi yarĩ yaũ? Nduthi nĩ gũkombora akomborete. Ndaigua nĩ ya gũkombora. Nĩ ya gũkombora. Mwangi na nduthi matirĩ moneka. Matirĩ moneka. Mwangi nĩ wakaigana gwaku? Niwe wa niwe last born. O niwe munini biũ? Okay. Nĩ wa 10. Nĩ wa 10. Oh, nĩ ndakinyita. Maitho Ngai nĩ akũrathimĩte na twana o tũingĩ we. Rĩu njĩraga we nawe tondũ ũratheka wĩna tũigana? Niĩ ndĩna tũna. Wĩna tũna? No ndĩna tũcũcũ tũingĩ. Nĩ ũrathiĩ nĩ ũrona tũgũthiĩ na mbere? Aca. Rĩu ndũgũkĩona. Ndanetwo cũcũ nĩ ũguo. Nĩ ndũgũkĩona rĩu maitũ. Andũ aya rĩ nĩ metigagĩra na inyuĩ mũtietigagĩra. No na gũkũringa 10 na ũgakorwo ũrĩ o sawa. Na ũrĩ o sawa. Githĩ tiguo? Na Ngai nĩ ahotaga rĩu kũheana ũhoti ciana icio igagĩkũra. Tiga rĩu nĩ kĩũndũ ta gĩkĩ gĩgũgĩũka kĩa mũtino. Mwangi nĩwe tũretha ũhoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma kũrĩa Maragwa. Okire Dandora gũtwarithagia nduthi na orire hamwe na nduthi kuma 2017 nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩoneka. Mwangi we nĩwe tũretha twĩna nyina gũkũ. But in the meantime nyambe ngũririkanie thĩinĩ wa Cheza Sita ũrahũra *675# ũgekĩra namba ciaku cia mũnyaka 6 gatagatĩ ka 1 nginya 6 no ũcithombocanie we ũrĩa ũkwenda. Harĩa ha amount no wĩkĩre gatagatĩ ka 20 bob nginya 1000 bob na rĩu draw ĩkagwo hau hau nĩ instant. Kĩrĩa waigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000 ciaku ciahanana na hwaĩ-inĩ ũngĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũthakĩte makĩria ma maita 3 nĩ ũkũingĩria thĩinĩ wa BD Boost ya ciringi 100,000 *675#. Rĩu rĩ nyina Mwangi, ndeto ĩyo nĩ njũĩ no waikarĩte itheho? Aca. Athire rĩ? Ndĩ nyiki. Nĩ kũhurũka ahurũkire kana? Aca ti kũhurũka, nĩ gũtigana twatiganire. Twatiganire macio. Na macio nĩ mahĩtũkire. Rĩu rĩ bata nĩ muoyo. Mwangi rĩ nginyanagia mũthenya wa mũthĩ nĩ njũĩ nĩ ũikaraga ũguo ndeto ĩyo no ĩgũkoraga. Biũ. Tondũ nĩ mwana na ndwagĩthikire. Rĩu last month rĩ nĩguo twahũrĩirwo thimũ tũkĩrwo atĩ he mũndũ ũmuonete Naikuru. Na mũndũ ũcio tũkĩmũhũrĩra tondũ nĩ twetirie namba ĩyo. Na rĩu mũndũ ũyũ rĩ arutire namba cianyu kũ? Atĩ nĩ Kevin wamũheire. Mwangi rĩu? Atĩ nĩwe wamũheire. Ĩrĩa aririkanire rĩ, aririkanire namba ya mũirĩtu ũngĩ wakwa wa pasire kĩ? 2020. Rĩu rĩ kairĩtu gake nĩko kwa bahati gatiatete raini ĩyo ya nyina, agĩkahũrĩra. Akĩmũria we rĩ nĩ mwanake wĩtagwo Kevin Mwangi? Akĩmwĩra ĩĩ. Agĩkĩmwĩra twĩ nake. Rĩu nako kairĩtu kau nĩguo gagĩtũmenyithirie. Rĩu kairĩtu gaka ka wanjĩra nĩ ka mũirĩtu wakwa wa pasire 20. Rĩu koguo rĩ Mwangi kaĩ tũtangĩkĩmwarĩria ĩ wĩ hau ĩ na tũkĩmwĩre atĩrĩrĩ nduthi ndĩkamũmakie kana tiguo? Nĩguo. Nduthi ndĩgeke atĩa? Ndĩkamũmakie. Nduthi no tũmenye ũrĩa tũkwarĩria mwene. Ma nĩ ĩkĩrĩhagwo mũndũ ndangĩkĩigana nduthi. Aca mũndũ ndangĩigana. Ona andũ no magĩcangane. Wa 10 wa gĩbaũ. Agĩcangane. Na nduthi yoneke. Ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo Mwangi ũngĩtũma Mwangi arege gũcoka rĩ, niĩ ndikuona tarĩ ũndũ mũnene. No rĩu wona nĩ egũcoka nĩ atũmaga rĩu wage toro. Nĩguo. Rĩu ta mũndũ ũcio ahũra thimũ rĩ, oigaga atĩ aroneka ta atarĩ na kĩongo kĩega. Rĩu wĩ ta mũciari ndeto ĩyo githĩ ndĩgũtũma ningĩ wage thayũ mũno. Biũ, ona ndingĩona toro. Ona rĩngĩ irio ikakagaya. Rĩu mũikaraga nao mũciĩ? Mũciĩ? Mũciĩ tũraikaraga na mwanake ũngĩ wakwa. Mũthenya githĩ ndũĩ tũngĩokire Saturday. Saturday ĩyo akĩhĩrwo mũno. Mwanake ũyũ? Mwanake ũyũ na akĩpass. Pole. Rĩu nĩwe mũraikaraga nake? Rĩu ũraikaraga wiki mũciĩ? Rĩu ndĩ nyiki. Rĩu rĩ ũgakĩgeragia ũga make sure nĩ wakĩruga na ũkarĩa ĩ. Mwarĩ wa ithe witũ mũkahũrĩra mũkũrũ rĩu tondũ rĩrĩ no aikare hau ecirie ũhoro wa Mwangi na rĩu ningĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩramũkorire wone arara ũguo na ti atĩ mũtimũgũrĩire irio nĩguo enacio no arare mũndũ nĩendaga gũikara akarĩrio akona rĩngĩ nĩ arara ũguo mũthenya ũyũ ũngĩ ithuĩ ũkona ti wega. Rĩu maitũ tarĩria Mwangi. Mwangi nĩ tũkwendete mũno na nĩ tũiguaga tũgĩkũmici. Ndakũhoya harĩa ũrĩ ũcoke mũciĩ, kana uge onakorwo nĩ tigiti ũtarĩ rĩ, uge ũtũmĩrwo kana ũgĩrwo. Thank you. Rĩu rĩ Mwangi angĩkorwo nĩ ũratũigua rĩu ndĩrenda gũkwaria ta mũndũrũme mwenzako, rĩu nĩ athiaga akahĩtia kana ũgathiĩ ũkahĩngĩcĩka. Nĩ nduthi ti atĩ nĩ ũndũ mũnene, andũ nĩ macanganaga kana tiguo? Koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩtũrema wecoka mũciĩ marĩa ũgũco ũrĩa nĩwe Mwangi. Mwangi angĩkorwo nĩ ũratũigua na angĩkorwo he mũndũ wonete Mwangi kũrĩa mũciĩ wa Naikuru, mũndũ kũratuĩka ndeto iria ciĩho itarĩ njĩkĩre mũkonde atĩ rĩngĩ ndaiguaga mũtwe wega, no nyende mũtwarĩrie. Na nĩndoigire mũndũ mbica iria mũngĩkorwo mũrona mũndũ ũcio ndathũkire hũrĩrai mbica icio mũnjikĩrie thĩinĩ wa Facebook ya Manyarĩ. Andũ aya matũraga methagwo nĩ andũ ao kana tiguo? Koguo nyina Mwangi ngĩgwĩte ũguo wĩyũmie no ũgĩe na thayũ. Ndĩnaguo. No amenya rĩmwe nĩ ũgũkira ũguo ũkanyita ũkĩrĩ mũndũ. Ndĩ mũndũ ta rĩu no mũhaka ngaigua ngĩcokera tondũ no ũcio ũngĩ tũtithikĩte. Mũtirĩ mũrathikana? Oi Ngai. Rĩu ndĩrenda wĩke ũguo we guoko gwaku na igũrũ ĩ. Wĩre tu Ngai, ndĩmwĩre Ngai he thayũ o ũguo tu. Ngai baba he thayũ. Ũcio nĩguo ndagwĩtia. Na ngomage ta kana na ũndehere Mwangi. Mwĩre ũguo. Ngomage ta kana na ũndehere Mwangi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani witũ. Nĩguo nĩguo. Mũtirĩ mũrathikana? Tũtirĩ tũrathikana. Atĩrĩrĩ, tanyandĩkĩra kĩrĩa ĩ nyamba ya mũkũrũ haha ĩ twĩke ũguo ĩ rĩu ona niĩ ndute mũcumarĩ nĩ tiguo? Ndĩmũrĩhĩre tigiti wa gũgĩcoka tondũ rĩu mwĩna maũndũ maingĩ mũno. Aya, reke merane ũhoro wa thimũ rĩu nĩkĩ Orerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya star 675 hash uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wigire mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Leo tuko maeneo ya Kiambu County kwa hisani ya Tatua Tatu, na kumbuka siku ya leo tuko sehemu inajulikana kama Usikimye Safe Haven. This is a safe house for women wenye wametoka kwa maeneo ambayo wame experience gender based violence. So akikuja hapa tunawafanyia ile kwa welcome, tunawaambia wako place safe. The perpetrators wenye walikuwa wanawafuata kuwaumiza, they won't follow them here. Ha, sisi tuna furaha kwanza kabisa. Tatua Tatu tumeona wametufanyia shopping, like tunajua tuko tume, mambo yote itakuwa rahisi kidogo. Tena tunafurahia, tunaona wametuletea tank. Actually tuna project ya kulima ambapo naona sasa tukistore maji kwa hizi tank. Asanteni sana Tatua Tatu. Wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Muthenya ũmũthĩ ndĩ Marumaneti gũkũ Nyahururu na ndĩ haha na Lotto Foundation. Nĩtũrakena mũno nĩ tondũ wa Lotto gũka gũtũcerera na kuona ũrĩa twĩkaga thĩiniĩ, na nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ Lotto gũka kwao matũkĩire na mĩtĩ ya matunda, nĩ tũramĩona haha, tũracokia ngatho mũno. Tũkiuge atĩa? Nĩ tũhande mĩtĩ tũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ mwega na tũmenyerere mĩtitũ witũ, tondũ Lotto Foundation wĩra witũ nĩ gũcenjia mĩtũrĩre itũ. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Ĩ hihi no wende mwana waku ongere ũgĩ mathomo-inĩ ma mathabu? Apply this water to two villages, Village A and of course, Village B. We take the amount of water that is going to Village A and the amount of water that is going to Village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumamothi cianda thaa 3 cia rũcinĩ. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building your child's future. So I want us to do this one thing. Tũmarĩhĩre cukuru mathiĩ mathome. Mũthomi nĩ twamũreheire na mũthomi rĩu nĩ egũkĩrĩkia. Ta makandũ aya nyũmba nĩ tũrakire nĩ mbica tũratũmĩrwo cia iria latest. Ona agĩrĩirwo kwambata. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Chege agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nyũmba yake. Just imagine inyuĩ mũrĩ andũ a bata mũno. Nĩ inyuĩ mwagũrire mũgũnda ũcio, nĩ inyuĩ rĩu mwakĩte nyũmba ĩyo, Ngai witũ aromũrathima. Twĩna ciana cia haha ũguo nĩ mwĩ rũgano rwacio. Rĩu rĩ, sasa mnaendelea kusoma? Sasa hawa watu wawalipie ndio tuendelee. Sasa ukitoka grade next year utakuwa 8. Grade 8. Nani wa CBC hapa? Sisi wote. Nyinyi wa CBC? Oh, sawa sawa. Sasa ndĩrenda gũkũnengera namba we wĩkĩre kĩrĩa ũgwĩkĩra nĩ 0711 349 6430 011 349 6430 011 349 6430. Rĩrĩa tũrĩhĩre andũ aya school fees na ihenya na nĩguo na tũindo twao twa gũcoka nĩ njũĩ ndũrĩ wanoga gũteithia na no nyende twĩke ũguo. 011 349 6430 011 349 6430 011 349 6430 011 349 6430. Iyo niyo namba ĩrĩa ũgwĩkĩra kĩndũ kĩng'otore. Rĩu rĩ sasa si mtarudi shule, mnarudi when? Wednesday. Mnarudi Wednesday. Mtaambia hao mabesti hao wazazi wetu aje wenye wanatusikiza? Tawaambia Mungu awabariki. Si ndio? Na watendee mema. Si ndio eh? Na si mlisema mtasoma kabisa? Na good discipline. Si ndio? Alafu watume salamu. Mtatuma salamu? Utasalimia nani? Kwa Sister Mary, Shosho na auntie. Na class teacher wetu. Anaitwa nani? Charles. Na mama usalimia mama na George. Na mama sasa. Na mama na George. Wakiwa wapi? Limuru. Limuru kabisa. Ikapo David. Haya. Na Waithera, wewe utatuma salamu? Unataka kusalimia nani? Baba. Auntie. Na guka. Na guka. Na teacher. Na teacher. Wa Mao. Wa Mao. Anaitwa wa Mao. Teacher Wanja. Oh, wa Mao ni math. Guys. Mao ni do. Ni tiri Naroko, Mao Naroko. Mao Naroko. Ni mathafu. Math. Hizo hizo tokolile. Sasa tunaelewa sasa. Sasa nyinyi mbarikiwe. Watu watawalipia school fees. Simwambie asante. Asante, Mungu awabariki. Amen. Na wasiwahi kosa. Si ndio? Kabisa. No gari nditira ciana ici na riu undehere andu acio angĩ na niĩ ndigwo ngĩmera rĩu ti Mau Narok we uma na andũ ithuĩ tũreciria nĩ Mau Narok. Tũreciria nĩ Mau Narok ona ithuĩ. Alright, we ĩkĩra kĩndũ kĩrĩa ũgũkorwo wĩ nakĩo tũthomithie ciana ici 011 349 6430 011 349 6430 011 349 6430. Bas twana tũu nĩ njũĩ nĩ tũgũthoma na twana tũu twa moire rĩu ndikwendaga gũtinda ngĩaria haha. Kamwe nĩ karĩa kairwo ke mũgongo-inĩ wa nyina na nyina arĩ na watho wa meciria. Kana kau nĩ gacokire gagĩtwarwo children's home. Tũgĩcoka tũgĩkona tũkĩona atĩrĩrĩ tuoe mwana ũyũ ĩ handũ haikare children's home rĩ tũmũthomithagĩrie thukuru ta ciana iria ingĩ no agacoka agakĩinũka. Rĩu nĩguo gũkĩhana ona ũyũ ũngĩ noguo kũhana na nĩ mathomete nĩ tondũ wanyu. Ngai amũrathime. 011 349 6430 na Ngai nĩ egũkũrathima kĩrĩa ũkuona we ũgũikia we Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũkũririkana. Njetereire andũ a kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Narok tondũ rĩu nĩo tũgũkĩrĩkia nao. No Narok tũcoke tũthiĩ Njoro hau akĩrĩ hega na andũ a Njoro rĩu nĩ mũroka njanjo mũno na Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Alright. Njoke ngeithie kairĩtu ka my sister gegwĩtwo Jerry, Mercy Jerry, ekũrĩa Berlin, bũrũri wa Jeremani. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Shiro wao onake ndĩmũgeithie. Shiro wao onake nĩ arathire bũrũri wa Berlin. Aririkana Shiro ũrĩa mwĩrĩga gũka kũhana ta mũgeni surprise hahana keki cia birthday. Shiro nake nĩ arathire bũrũri wa German kuongerera gĩthomo na mageithĩke me harĩa marĩ. Alright. Rĩu rĩ mũrĩega? Mũrĩega. Ũhoro wanyu? Nĩ mwega biũ. Rĩu rĩ mũndũ nake Maathai ageithanagia atĩa? Sova. Sova na ndei. Eva. Nawe ũkauga Eva. Aca gwitũ nĩ Eva Narok nĩo maugaga Sova Oleng. Sova Oleng. Rĩu rĩ nĩ mwakinya? Rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩtagwo Maathai ma ngwacĩ? No ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ tũtirĩ. Mũrĩ Agĩkũyũ. Maathai ma ngwacĩ ta njĩra atĩrĩ nĩ Maathai marĩa marĩaga ngwacĩ kana? Aca nĩ arĩa manuthu. Nuthu. Half caste. Nuthu yani rĩngĩ nyina arĩ Mũgĩkũyũ nake ũngĩ nĩ Mũkabi. Nĩo metagwo ngwacĩ. Nĩ harĩ tũrarĩ na discussion Tweciria nĩ itha nĩ ngwacĩ marĩaga kumbe nĩ half caste. All right, karibuni sana gũkũ gwa tabarĩra ya njanjo. We wĩtagwo atĩa maitũ? Niĩ njĩtagwo Teresia Njoki. Teresia Njoki. Ĩĩ. Ĩĩ. Kuma kũ? Loitoktok. Loitoktok. Ĩĩ. Haya, ũyũ ũngĩ nake etagwo atĩa? Eh? Ngirĩthi wa Ceke. Ngirĩthi wa Ceke. Onake kuma kũ? Loitoktok. O Loitoktok. Ĩĩ, Loitoktok rĩu rĩ, mũrĩmaga na maĩ kana nĩ mbura? Kwĩ maĩ na kwĩ mbura. Maĩ maya moimaga kũ? Kwĩna ithima. Oh. Ĩĩ, kwĩna ithima. Na nyanya rĩu rĩ, tambai mũnjĩre mũrarĩtuĩkirie ũguo nĩkĩ mũrarega kũhanda itũngũrũ? Tũrenderio gĩtũngũrũ. Tũtũngũrũ ona ithuĩ tũragũra goro. Tũtũngũrũ tũna ciringi 50. Nĩkĩ kũrekire? Nĩ itũngũrũ kwaga. Maĩ kwanja nĩ marehire thĩna na nyamũ. Ĩĩ. Kaĩ nyamũ cirĩa njogu nĩ irĩa itũngũrũ? Ngai gũtirĩ kĩndũ itarĩaga. Kwanja marenge ikenaga mũno nĩ irenge ciakora irĩaga kĩgima kĩgima. Ĩĩ. Rĩu koguo nĩ mũrona ta mũgũcenjia thogora ũyũ wa itũngũrũ, nĩ mũrahandire ingĩ? Rĩu ona iragĩrwo Tanzania. Nĩ mũrahandire ingĩ? Aca tũtihandĩte itũngũrũ itihandĩtwo ta nyanya. Ĩĩ. Nyanya nĩcio ndĩronire nyingĩ. Ĩĩ, nyanya nĩ nyingĩ. Sawa sawa, rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, we rĩ, mwĩna ũyũ mũrĩ a nyina ũmwe kana nĩ? Tũrĩ a nyina ũmwe. Mũrĩ a nyina ũmwe. Mwaciarĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwo atĩa? Wanjikũ wa Mũthoga. Wanjikũ Mũthoga. Ĩĩ. Na Wanjikũ wa Mũthoga rĩ, athire kũ? Wanjikũ wa Mũthoga rĩ, ũyũ nĩwe warĩ mũkũrũ nĩwe ũngĩheana. Haya, rĩu we rĩ, mwarĩ wa Wanjikũ wa Mũthoga ta njĩra atĩrĩrĩ, Wanjikũ wa Mũthoga athire kũ? Wanjikũ wa Mũthoga rĩ, kwa thaa tũraria nĩ agĩkomire. No twarĩ nake nĩ andigire na hakuhĩ ndiũ nĩ mĩaka igana ndiũ ndiathire thukuru. Mĩaka ndingĩmenya ũrĩa akomire. Akomire 85. 1985. 1985. Nĩ gatene. Ĩĩ, tondũ nĩguo ndongithagia ngara nawe ũcio rĩu ũrarĩ gũkũ nĩguo ngaga. Ĩĩ. We. Njeri, ĩĩ nĩguo ngaga. Rĩu rĩ, koguo akĩthire kĩndũ 1985. Rĩu we arĩ na ciana cigana ciothe? Arĩ na ciana cigana? Mami. Inyuĩ mũciarĩtwo mũraigana, ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo twarĩ atatũ. No ũyũ ũyũ arĩ mũnini. Arĩ mũciarake nĩ arĩ mũnini rĩu. Ĩĩ. Rĩu rĩ, mamu wanyu he kũndũ ahikĩte na gũkũ kũndũ kũngĩ? Baba witũ etagwo Karanja. Karanja. Ĩĩ. Aca ndahikĩte. Ndahikĩte. Ĩĩ, no nĩ acokire thutha ũcio, thutha wa kuma kwa baba rĩ, nĩ agĩire ciana ingĩ igĩrĩ ya imwana. Ĩĩ. Onao? Etagwo Paulo na Moses. Paulo na Moses. Ĩĩ, no ũrĩa twarĩ nake rĩ, etagwo Joseph. Nĩwe Mũthoga. Mũthoga. Na njũrie kĩũria rĩ, nũ mũkũrũ kwanyu biũ? Nĩ Njeri. Ũcio watigirwo. Horera oro ũguo. Koguo inyuĩ nĩ mwarĩ Njeri? Ĩĩ, nĩ twarĩ Njeri. Njeri nĩwe warĩ mũkũrũ, agacokwo nũ? Agacokwo nĩ Waceke. Waceke nĩwe ũyũ. Ĩĩ. Agacokwo? Nĩ Mũthoga. Mũthoga. Agacokwo? Nĩ Njoki. Nĩ Njoki. Ĩĩ. Agacokwo? Nĩ Paulo. Nĩ Paulo. Tũgacoka tũgathiĩ Moses. Moses. Ĩĩ. Moses nĩwe kĩhinganda? Ĩĩ, nĩwe kĩhinganda. All right. No acio rĩu makĩrĩ me mwena ũrĩkũ? Me mwena wa kĩrĩa wa Taveta. Rĩu ndĩmũrie rĩ, tondũ nĩ kũronania inyuĩ mwĩ mwena ũcio rĩ, mwathire na kuu atĩa? Mami witũ rĩ, rĩrĩa arĩkirie kuma kwa baba witũ rĩ, atũroririe kũrĩa gwĩtagwo Ndũnyũ Thambu, tũrorete na Arusha. Ithuĩ kwanja tũkũrĩire Arusha. Arusha. Ĩĩ, harĩa Ngaramtoni. Njũrie kĩũria. Njeri rĩ, gwathire atĩa ũkĩigua we tondũ we nĩwe we mũkũrũ? Njeri rĩ, nĩ mwarĩ wa maitũ. Na hĩndĩ ĩyo tũgĩtigana na Njeri rĩ, hĩndĩ ĩyo mami matiganĩte na baba rĩ, baba nĩ mokire rũcinĩ. Njeri eharagĩria gũthiĩ thukuru, na mami agĩũkĩra rũcinĩ agĩthiĩ gũtaha maĩ. No tũikarĩte kahinda rĩ, tũkĩona baba ũyũ nĩoka. Noka nĩ kwĩra atwĩrire, tũthiĩ tũthiĩ. Tũthiĩ tũthiĩ rĩu. Tũkiuma tũrĩ atatũ. Rĩu mamu wanyu? Aha. Baba wanyu? Baba nĩ wari wakwa gũtwĩra. Twarĩ atatũ hau nyũmba, na ũcio nĩ thukuru. Ũrĩa arĩa mũhuko ekĩre rĩ, baba ũyũ akiuga nĩ magarai. Na tũtiamenya nĩ kũ tũrathiĩ. Tũkĩnyita njĩra. Rĩu mami akiuma gũtaha maĩ nĩ wakorire gũtirĩ? Gũtirĩ ciana. Gũtirĩ ciana. No nĩ twagĩcokire tũgĩthiĩ kũu kwa baba mũciĩ. Na twathiĩ kwa baba mũciĩ twaikarangire nake mami agĩũka mena mama. Na nĩndonaga magĩthiĩ igoti-inĩ na kũu, no hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũnini tondũ twatigagwo nja rĩ, o makaingĩra nyũmba rĩu kũu thĩinĩ ndiamenya kĩrĩa rĩu kĩrario rĩu na kũu. No ngwĩciria mũthenya wa mũico rĩrĩa twaumire na kũu rĩ, mũthenya ũcio baba nĩ atuoire agĩtũtwara gwa cũcũ. Gĩgũthiĩ gũtũhitha rĩu gwa cũcũ kwa nyina wake. Athiĩ gũtũhitha kũu kwa nyina rĩ, nĩ twaikarangire. Twaikaranga rĩ, mũthenya ũcio mami agĩũka agĩtũcokera rĩ, kwarĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ. Na kwarĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ, Njeri maitũ na cũcũ rĩ, magĩthiĩ kuna ngũ. Rĩu kwarĩ na mũrĩ na kĩrĩma na kĩrĩma, wĩ mũrĩmo nĩ ũrona mũrĩmo ũrĩa. Ĩ nĩ bũrũri ũrĩkũ ũcio hĩndĩ ĩyo? Kana gwetagwo anga Bureti, anga Mtarakwa, nĩ ndariganĩirwo. Magĩthiĩ kuna ngũ, kwarĩ mathaa hwaĩ-inĩ. Rĩu njikarĩte ũguo rĩ, ndaroraga cũcũ na mai, na mwarĩ wa maitũ. Hau kũu mũrĩmo makiuna ngũ. Kahinda ngĩona mami nĩ oka, akĩnjĩta waceke. Ihenya ihenya. Ngĩmwĩra mami, akĩnjĩra mũthoga ekũ? Mũthoga nĩ ahingĩirwo nyũmba. No mũthoga tondũ harĩ irima rĩa ngũkũ rĩ, nĩho amũrutire akĩmũgucia. Akiuma. Amũgucia ma ici ciande ciauma rĩ, mami arĩ wa macuka akĩmũikia na kũu. Na niĩ ngĩnyitwo gũkũ. Mũgĩkũra. Tũgĩikũrũka, tũkĩambata. Rĩu twambata nĩho twakorire harĩa andũ matwetereire hau. Rĩu na kũrĩa twathiĩ tondũ kwarĩ ũtukũ rĩ, nĩ ona ũngĩnjũria hau ndingĩmenya tondũ twathiĩ kwa mũthuri ũcio twathiaga rĩ, twathiaga tũkarara nyũmba, tũgathiĩ kwĩhitha gĩthaka. Rĩu mami ndagaĩ gũkorwo nĩ baba. Rĩu baba nĩ rĩu mami nĩacokire anga akĩona mbia rĩu tũkiuma rĩu na kũu twarĩ. Mũgĩthama rĩu. Ĩ, tũgĩthama na kũu, nĩtwacokire tũgĩũka Thĩka. Twoka Thĩka arutaga wĩra harĩa ha mũthũngũ. Aruta wĩra ha mũthũngũ rĩ, nĩacokire ningĩ akĩona Agĩkũyũ angĩ, nĩ ũndũ agĩthiĩ handũ akĩona arata magĩthiĩ mwena wa Tanzania. Alright. Rĩu rĩ, ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ta mĩaka ĩrĩkũ rĩu we? Hĩndĩ ĩyo twarĩ Arusha. Ĩ Arusha nĩ ndaikara tondũ twaumire kũu, twaumire kũu mĩrongo ĩigana. Nĩ to twaumire 71 hau ũguo. Haya, rĩu we wĩ wa gũciarwo rĩ? Niĩ njĩragwo nĩ mami witũ mĩtĩ ĩgĩikio. Nĩguo anjĩraga. Mĩtĩ ĩgĩikio? Mĩtĩ ĩgĩikio. Icio nĩ kĩndũ 69. 69 kana 63, Uhuru ũkĩheanwo. Oh, 63. 63 Uhuru ũkĩheanwo. Ĩĩ. Mĩtĩ ĩgĩikio. Thiĩ ndĩarĩ 63. Ndoria andũ aingĩ manjĩraga nĩ hau. Rĩu ũyũ nake? Ũyũ nĩwe itoĩ. No rĩu nĩwe mũkũrũ mwĩ nake? Nĩwe mũkũrũ. Koguo rĩu nĩ wa tene. Ona gatagatĩ gaitũ nake rĩ, he mwanake ũcio ũra- Koguo rĩu ũyũ nĩ wa 50s na koguo. Ĩĩ, ũyũ nĩ mũkũrũ. Haya, na twĩ na Njeri. Njeri nake rĩu ngwĩciria nĩwe mũkũrũ. Ĩĩ, Njeri nĩwe warĩ mũkũrũ. Ĩĩ. Mũthoni, ĩka atĩ. Rĩu rĩ, ndehera andũ acio angĩ. Rĩu mũgĩtũrĩte ũguo. Nĩ mũrĩ nĩ nĩ no we nĩ njũĩ nĩ ũririkanaga nĩ kwarĩ Njeri. Njeri nĩ wanguaga. Haya, we nĩ waririkana nĩ kwarĩ Njeri? Nĩwe wanjĩraga twarĩ na Njeri, twarĩ na ona nĩ ndĩmũtuĩte niĩ, ona ena ciana ithatũ. Njeri rĩu ũcio watuire? Na akagĩa kinya mwana, mwana wake na akagĩa mwana. Ĩĩ. Ĩyo akĩrĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Ĩĩ, nĩ mĩaka mĩingĩ. Nĩ mĩaka. Tondũ mũragĩtwo rĩu nĩ enyu ũretwo cũcũ rĩa kerĩ. Ĩĩ, nĩ maitũ. Maitũ. Ĩĩ, ndĩmwĩte maitũ niĩ. Onawe taguo. Ĩĩ. Na githĩ ndũgũkĩona ũcio nĩ ũhoro wa tene mũno no Ngai akĩrĩ Ĩĩ, nĩ mwega. tene, Ngai nĩ mwega. Nĩ mũhoyagĩra njanjo ĩno. Mũno, mũno, kwanza mũno, Ngai mũno. akuongerere mĩaka mĩingĩ mũno tondũ niĩ hĩndĩ ĩyo ndona ũguo niĩ ndaugire Ũkwenda tũthiĩ na mbere kana tũtige Mũthiĩ na gũthiĩ? mbere, mũthiĩ na mbere na Ngai akuongerere mĩaka ĩngĩ na ngiuga atĩrĩrĩ. Na rĩu niĩ ũguo koguo gwatuĩka rĩu njikare mĩaka mĩingĩ biũ. Mĩingĩ ũteithie andũ. Na ũgima wa mwĩrĩ. Tara tiga we tũtingĩonana hihi. Haya rĩu ndenda ũhorere oro ũguo ĩ. Ngwenda ũtũrũgame oro hau. Na Charo ĩha microphone ĩrĩa itũ. All right. Aya, Mũthoni nĩ ngwenda ũbange microphone ĩyo. Atũrũgame oro hau thutha. Rĩu rĩ, niĩ Loitoktok nĩ Harĩa thutha? Ĩĩ, o hau mũkũrũgama hau. Loitoktok nĩ ndĩũka. No nĩ ndendaga gũka Kĩmana. Ĩĩ, ona hau nĩ haitũ, tũkire taũni twĩ Kĩmana. Rĩu ndĩrendaga gũka Kĩmana, he mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Francis. Arĩithagia ngũkũ na kũu. Okire akĩenja maĩ na nĩ aheaga andũ maĩ, mũndũ wĩho mũraihu. Wĩtagwo Francis. Aha, Kĩmarũ. Tamũnengera microphone. Ĩ microphone ĩrĩkũ? Nĩkĩ gwathire ningĩ? Kĩmarũ nĩ aroete andũ aingĩ mũno no maũndũ make rĩ, nĩ mathũkire. Nĩ gũkwagĩra ndũkamake. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ndĩrenda ũikare oro hau. Ndĩrenda nyambe heane namba ya ciana icio 011 349 6430. 011 349 6430. 011 349 6430. Ciana iria tũrarĩhĩra school fees acirũ na waithira me hau. Ndenda wĩikie wĩikie kĩndũ gĩaku tũrĩkie school fees makorwo me chonjo. Haya, rĩu rĩ, niĩ ndirĩ ũndũ ngwenda kuga mũnene. Rĩu we atĩ ũnjĩrĩtagwo? Njĩtagwo Teresia Njoki. Teresia Njoki. Na rĩu gũgĩthiĩte oro wega. Na githĩ Ngai witũ ti mwega? Kabisa. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Nũngari toya microphone ĩyo. Ĩĩ. Maitũ wĩ mwega? Ndĩ mwega. We gũciarwo wĩ warĩ? Gũciarwo? Nĩ tondũ ndiathomire ndingĩririkana. Ndũngĩririkana? Ĩĩ. Rĩu rĩ, ha marĩtwa we wĩtagwo? Njĩtagwo Hana Njeri. Hana Njeri. Na andũ anyu arĩa wethaga wethaga? Ndethaga mami wa Njikũ na Waceke na Mũthoga. Hatirĩ kairĩtu kangĩ ũĩ? Na Njoki. Rĩu rĩ, ndakwĩrire ndũkanoge. Andũ a ngũhe ũhoro mũingĩ rĩ, ta ũka haha Nũngari tehere ũke harĩa atumia acio ĩ. Ona ũguo Nũngari ũka mbere nĩ ũndũ wa microphone. Reke ake harĩa atumia acio ĩ. Ta morie kana nĩ moĩ andũ acio ũragweta, Njeri witũ. Nĩ moĩ andũ acio ndĩragweta. Nĩ ndĩmoĩ. Niĩ nĩ Waceke. No nĩ Njoki. My God. Jesus name. Aya nĩ atumia a mĩaka mĩingĩ mũno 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 mũno. Aya metĩtwo maitũ magetwo maitũ rĩa kerĩ. Na kũhĩtũkĩra tabarĩra ya njanjo rũciũ rwa ũmũthĩ, andũ acio nĩ mekũhota kuonana, nĩ mahota kuonana. Njeri ũcio nĩwe mũkũrũ. Rĩu inyuĩ na inyuĩ nĩ inyuĩ a? Nĩ mamu wanyu? Oya microphone. We wĩ ũ? Aria na microphone. Njĩtagwo Lea Ndukũ. We wa ũ? Ndĩ wa Njeri. Wĩ wa Njeri. Ana Njeri, ĩ mũirĩtu wake ũrĩa mũkũrũ. Ĩ nake ũyũ? Etagwo Monica Wanjiku. Nĩ wanyu? Ĩ nĩ my sister, nĩ last born. Aya tata anyu. Ngai nĩ mwega. Mũmakirei? O rĩrĩa ndĩmuonire nĩ nyonire. Kanua gakwa tondũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa muoyo magĩrĩ. Rĩu nĩ kũrĩra makĩhoyaga. Rĩu rĩ, njenga ta he andũ aya nyamũ ici rĩ, na niĩ reke njikare nao tondũ we gũkũ gĩtũngũrũ nĩ kĩingĩhire. We Njeri, rĩu ũkũmahe othe manengere rĩu nginya Nũngari nginya ũ rĩu na yatigara ũnengere nginya mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni rĩu ũkũgũrĩra na igokora. Njeri Amen. We Njeri, Njeri. Nĩ ũraririkana waceke wanyu? Eh? Waceke icio nĩ ciana cia Njeri na ũyũ nĩ atuĩte atĩ ũyũ tũmwĩtaga Njoki, ta mwĩra nĩ wamũciarire. Na mwĩrere nginya rĩu na Njeri ũcio nĩ ena nginya twana. Alright. Tũgĩthiaga na mbere ndĩrenda kũririkania cheza sita ũrahũra star 675 hash. Ũgekĩra namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ, ũgacoka harĩa amount no wĩkĩre 20 bob nginya 1000 bob, star 675 hash. Kĩrĩa waigĩrĩra kĩhũrwo maita na 5,000. Nĩ harĩ na ciana icio ndona andũ makĩnjĩra ndĩmaririkanie namba ĩyo ya ciana icio cia thukuru 011 349 6430, 011 349 6430. Wow. Rĩu ũguo nĩguo ũkĩhana thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo. Gĩtũngũrũ kĩahutia kila mtu na it's a very emotional reunion ya cia mũndũ gwĩtwo Njeri. Njeri, ndakwĩrire ndũgakue ngoro. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress.